Thabarĩ itũ ĩgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo nginyagia itũra rĩa Karia kaũntĩ-inĩ ya Kiambu gũcemania na njamba Boniface Ngoci ũrĩa ona thengia wa gũkorwo arĩ na wathe wa magũrũ nĩahotete kũhũrana na wathe ũcio na njĩra ya kwĩyaũra matama ma kwĩmena na kũiyũkia wĩra wa ũrĩmi ũrĩa ũmũheaga ũboco wake wa o mũthenya. Ngoci nĩ akoretwo arĩ mũrĩmi wa mũtukanio wa irio thutha wa kũrĩkia kĩrathi gĩa kanana thukuru-inĩ wa arĩa makoragwo na mawathe wa Joy Town mwena wa Thika, na tũkĩenda kũmenya hihi akoretwo akĩrĩma kwa ihinda rĩigana atĩa. Nĩmĩte ihinda rĩa mĩaka 6 na ngona umithio wa ũndũ ũcio njĩkaga. Nĩ maũndũ marĩkũ mamũgucĩrĩirie harĩ ũrĩmi? Nĩ kũhũra ũgũta thĩinĩ wa bũrũri. Mũndũ kĩgũta anyona ngĩrĩma rĩ, nĩagĩaga na challenge nene na nditũ, akauga angĩkorwo yu nĩekũhota gũthiĩ kũrĩma rĩ, why me? Na Ngoci nĩ mũrĩmi woma na oho nĩ mũrĩithia wa mahiũ, ũndũ ũrĩa aregathĩra kuona nĩ mamũhotithĩtie gũkinyanĩria imwe cia iroto ciake. Nĩ njakĩte gwakwa, nĩtwakĩire mami, nĩ ngũrĩte mburoti. Mũndũ ndangĩkinyanĩra hatarĩ na mũteithia, kuona ona Ngoci nĩ akoragwo na merirĩria ma kũgĩa na mũciĩ wake, na oho nĩ amenereirie na gĩkĩro kĩnene aciari arĩa manyararaga ciana iria maheo irĩ na mawathe. Kĩoneki gĩakwa nĩ kĩnene mũno, tiga atĩ nĩ gĩkĩrũmagwo nĩ mbũca. Mbũca ĩho ĩtagwo kũnyararwo, tiga kũmenwo, kũnyararwo. Na mbũca ĩngĩ njũru ĩkoragwo thĩinĩ wa andũ ĩtagwo kũrigwo, nĩwona. Ta rĩu rĩngĩ wathiĩ woria mũndũ, woria kamadam, sasa madam, ũkona nĩ akũnyarara tondũ wĩna disability. Ndĩmere nĩ mahĩtagia mũno, tondũ rĩngĩ wahingĩrĩria ũndũ Ngai ekwendaga kwĩyonania na mwana ũrĩkũ, na mwana ũcio. Ngoci nĩ ararũithia andũ arĩa maroiga gũtirĩ na mawĩra, akiuga mawĩra mekuo na no nginya mũndũ ahũthĩre kĩrĩa enakĩo gũkinyanĩria iroto ciake. Wĩra wĩkuo nĩ andũ mararega kũruta wĩra. Wĩra wĩkuo nĩ andũ maragiria arĩa angĩ kũruta wĩra ta aici. Tondũ mũici nĩ mũũru nĩinaga mũrĩmi guoko ahana huko. Rosemary Nyambura nĩ nyina wa Ngoci ũrĩa ugĩte Ngoci to kĩheo kĩa ũrĩmi ahetwo, ĩndĩ nĩ ahetwo kĩheo kĩngĩ kĩa mwanya, na oho akahinyĩrĩria aciari matikanyarare ciana nĩ ũndũ wa mawathe mao, ĩndĩ mamahĩmbagĩrie na wendo mũingĩ. Ona mũndũ angĩciara mwana ũhana ũguo, nĩ atige kuona Ngai ta amũthũire. Ndũramenya kĩrĩa gĩgũcoka gĩkorwo kĩ hau mbere. Mũndũ nĩ arere mwana ũcio o ta ũrĩa angĩrera mwana ũrĩa arona nĩ mũgima. Kĩega nĩkĩo kĩendagia, kuona ngumo ya Ngoci nĩ rwĩmbo rwega rũinagwo nĩ andũ othe thutha wa ũrĩa marutithanagia wĩra nake Jackson Karanja kũmũgathĩrĩria na ũcamba mũnene. Ngoci yake na andũ nĩ akoragwo e mũndũ mwega na mũndũ ũratara andũ akĩmeraga wega na ũru. Kwĩĩtĩkĩra na kũhĩmbĩria kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kĩheo kĩnene gũkĩra mbeca.